Ategi a thamaki na ene tũtarũ twa ũtegi wa thamaki mwena wa Naivasha nĩmokĩrĩire thirikari ya Naikuru nĩ kwaga kũmerũhĩria marũa mao ma ũtegi wa thamaki. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Naikuru kũrĩa megũthiĩte gwetha gĩikaro na ngavana wa Naikuru Lee Kinyanjui, ategi aya nĩmokĩrĩire gũcererwo gũkũ makiuga makoretwo makĩerũhĩrio marũa mao ma wĩra mũthia wa mweri wa gatatũ oro mwaka. Tumekuwa tukitembea tukitafuta msaada penye tunaweza pata na hatupati. Ndiposa leo tuliamua hii timu yote tukakuja. Hawa wote unaona hapa ni boat owners, hawa ni wavuvi halali wa Lake Naivasha. Tondu ithuĩ tũĩ marũa maitũ mariniũagwo mweri wa ĩtatũ na tũtikĩragia mweri wa ĩtatũ, kĩũguo twakĩria mweri wena tũkoragwo tũhana poacher, na thaa ici twĩkĩrĩtwo category ya poachers na nĩ tũĩ mĩbango ĩrĩa yothe menayo. Tumekuja ndiwe tupewe license tutofautishwe between the illegal and the legal fishermen. Kũringana na ategi aya, wagi wa marũa ũkoretwo ũhotometie mũrutĩre wao wa wĩra, amu ihinda-inĩ rĩrĩ watho wa ũtegi wa thamaki ndũramakũrana. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩragiria tũriniũĩrwo marũa maitũ nĩ tondũ kwĩna andũ mokĩte mabonyenye marenda kũingĩra maĩ-inĩ matũrute kwĩ ithuĩ hustlers, na ithuĩ kuma tene nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩrũĩra rũĩ rwa Naivasha, Lake Naivasha, nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩ restock, nĩ ithuĩ tũkoretwo tũgĩkĩra mbegũ o hĩndĩ. Makĩria nĩ macakaĩte wongerereku wa ategi a thamaki iria-inĩ rĩrĩ na arĩa matarĩ na marũa, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati harĩ wonjoria ũyũ wa ũtegi wa thamaki. Mimi nikiongea na governor direct, hata kama ningemkuta leo, kile ningemwambia, Lake Naivasha, fishing in Lake Naivasha is collapsing, na itakuwa kitu mbaya sana kwa kipindi yake kama ndio uvuvi ina collapse. Thengia yao kuoha thabarĩ kuma Naivasha nginyagia Naikuru, ategi aya matinagĩa na kanya ga kwarĩrio nĩ ngavana Lee na ũrĩa mokĩrĩire makiuga arerorera ũtegi wa thamaki ũkĩharagana atekuoya ikinya. Mr. Governor, tunakusihi utusaidie, mtupatie license ili angalau hata tukifanya kazi tuko na amani. Kwa hivyo hata saa hizi hatuna amani tukiwa pale tukivua samaki na hatuna license. Rĩu nĩmeranĩire gũthiĩ na mbere na kũhũra hũndi wabici-inĩ cia ngavana nginyagia mateta mao matangĩkĩrwo. Na tũrĩũkaga haha o mũthenya kana tũkarara haha nginya gũkĩe tũcokerio marũa maitũ tũhote kũruta wĩra witũ ũrĩa tũrutaga. Andũ mena marũni haha na nĩkĩo ũraigua andũ makĩrehe thĩna, tondũ andũ moete marũni, andũ marenda kuoya marũni na kĩrĩa woete security yaku nĩkĩo ũrenda gũtunywo. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.